Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na ohwo 593 arĩa marĩ njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ matuĩrĩirwo kĩnyonga. Gĩcunjĩ kĩa 53 kĩa ohwo aya matuĩrĩirwo kĩnyonga kumana na ũici wa kĩahinya, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 44 matuĩrĩirwo kumana na mahĩtia ma kũũragana. Ona gũtuĩka mũndũ wa mũthia Kenya aitirwo mwaka-inĩ wa 1987, Akenya no mathiĩte na mbere na gũtuĩrwo kĩnyonga, ĩndĩ aingĩ ao nĩ magarũrĩirwo kĩnyonga na gũtuĩrwo kĩoho kĩa maisha njera-inĩ. Kuma mwaka wa 2003 Akenya 8418 nĩo magarũrĩirwo kĩnyonga na rĩu maratungata kĩoho kĩa maisha njera-inĩ. Commission ya KNHCR ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ ĩrekereirie riboti ya gũthũrima mĩtũrĩre ya ohwo arĩa matuĩrĩirwo kĩnyonga makĩenda iherithia rĩrĩ rĩeherio kuona rĩtũragia aingĩ ao na ahũanĩri makarutwo muoyo. Commission ĩno ĩrauga bũrũri nĩ ũtigĩtwo na thutha kuona mabũrũri 25 ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ meheretie iherithia rĩrĩ kaimana. Oho commission ĩno ĩrauga kũruta mũndũ muoyo thengia wa mahĩtia marĩa ekĩte nĩ kwagarara kĩhoto kĩa mũndũ gũtũra muoyo. And to work with the Justice and Legal Affairs Committee of Parliament to push for change in law so that before the expiry of the term of this Parliament, we hope to see the abolition of the death penalty. Riboti ĩno ĩrĩa ĩrathuthuririe ohwo 484 yugĩte hĩndĩ ya gũtuĩrwo gĩcunjĩ kĩa 53 arĩa matuĩrĩirwo matiarĩ na mawakiri, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 24 nĩkĩoimirwo mawakiri a thirikari, gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa ohwo nĩ maringĩrĩirio kwĩyumbũrania, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 27 matiarĩ na mũtaũri wa kũmataũrĩra rũthiomi rwa gĩthũngũ rũrĩa maingĩ rũhũthĩkaga igoti-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ohwo aya marauga maiguaga rũthiomi rwa Gĩkũyũ tu, marũmĩrĩirwo nĩ rũthiomi rwa Kĩbaluya, Kĩnjaruo, Gĩkalenjin na thiomi ingĩ cia kĩndũire. Thutha wa gũtuĩrwo ohwo erĩ gatagatĩ ka atano nĩ mambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ na makĩgĩa na ũritũ wa meciria ũrĩa ũmahatĩrĩirie nginya rĩu. Erĩ gatagatĩ ka atano marauga ndũgũ na andũ ao nĩ yathũkire, rĩrĩ ũmwe harĩ ana marauga mationaga ũrigiti kana irio cia kũigana. Gĩcunjĩ kĩa 56 nĩ merutĩte kothi cia moko, gĩcunjĩ kĩa 73 nĩ mahotete gũthoma, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 84 nĩ macokereirie mĩtugo ona gũtuĩka mationaga ũhotekeku wa gũkanauma njera-inĩ. Ohwo aya mahingĩrĩtwo njera-inĩ 27, namba nene ĩrĩ njera-inĩ cia Naivasha, Kibos, Shimo la Tewa, Kodiaga, Kamete, Manyani, Nyeri, Meru, Lang'ata, GK Eldoret, Kitale, Bungoma na kũngĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ohwo aya marĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 30 na mĩaka 39, marũmĩrĩirwo nĩ arĩa marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ wa mĩaka 40 na mĩaka 49. Kũrĩ na ohwo 19 arĩa makĩrĩtie mĩaka 70 na matuĩrĩirwo kĩnyonga. Mabũrũri 25 kuma gĩtarũ kĩa Afrika matuĩte kweheria itua rĩa gũtuĩrwo kũũragwo. Kenya yũrĩtio gwĩturanĩra na mabũrũri macio amu gũtuĩra mũndũ kũrutwo muoyo nĩ kwagarara kĩhoto gĩake gĩa gũtũra muoyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.